tukumuhurira. Nĩ mbica yake haya muthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 93 akihurukia mwendwa wake, na nĩ ũhoro wa kũraga ngoro, no ningĩ ũtũũro no nginyagia ũthiĩ na mbere. Kĩũria kĩnene gĩkĩyũrio nĩ aingĩ, hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie muthuri ũyũ gũtua itua rĩa kũhurukia mwendwa wake arĩ wiki. Thutha wa Susan Mugure Gachuma gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kumana na mũrimũ kĩmiri wa kansa na kũhurũka arĩ thibitarĩ-inĩ ya Murang'a level 5, mwari wake Ruth Wangari nĩ aratarĩria ũrĩa ũndũ ũyũ wahanĩkire kuma rĩrĩa mami wao ahikirio arĩ mũtumia wa kerĩ wa mũthuri ti Gachuma. Ndoka Jumatano ri thaa 7 ngikora mami witũ nĩ mũhoteku, ngicoka thaa 10 ngikora mami nĩ ahurũkĩte. Ndakora mami nĩ ahurũkĩte nĩ ndahũrĩire baba thimũ ngĩmwĩra mami nĩ ahurũkire. Baba akĩnjũria ngĩmwĩra ndakora twarĩtwo mocarĩ. Baba akĩnjĩra rĩu agĩkoragwo nĩguo kũhanĩkire rĩ we inũka tũgĩkĩanjĩrĩria gũkĩbanga ũrĩa tũngĩhurũkia mami. Gũkĩrĩ ũguo mwezi wa Jumamothi, ndũgamano ĩkĩyumĩria hĩndĩ ya kũharĩria kũhurũkio gwa Susan Mugure. Famĩlĩ ya mũtumia wa mbere ĩkĩregana na rĩendekithia rĩa Susan gũthikwo mũgũnda-inĩ wa famĩlĩ mwena wa Kamũyoni na kwendekithia athikwo mwena wa Kĩonjo-inĩ kũrĩa magũrĩte mũgũnda. Nĩ twambire tũkĩgĩa na tũmĩario tũnini kũu mũciĩ mũthenya wa Juma. Twagĩa na tũmĩario tũnini na ciana citũ iria ngũrũ tondũ mami witũ nĩ wa kerĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ. Tukihana nĩ twariganwo na ciana icio. Thutha wa famĩlĩ ĩno kwaga kũiguithania, mũthuri ũyũ agĩtigwo atarĩ na wĩki, o tiga gũtua itua rĩa kũgũra kaburi ya mũingĩ mwena wa Murang'a na kũhurũkia mwendwa wake. Niĩ nĩ makire mũno, ndakora kaburi ya mami ona ti ta ya mũndũ mũgima nĩ ta ya kana. Ndacoka ndona mũtharaba andĩkĩtwo SMG, mami ndoĩkaine rĩrĩa aciarirwo kana rĩrĩa akuire. Ũhoro ũcio watuĩka wa kũmakia na kũngegia, na ndaigua ihoru rĩa mami witũ kũringana na atĩ mami mĩaka ĩrĩa aikarĩte mũciĩ, baba aragire kawega ona kamwe angĩonera mami arona oke atũtere mami. Na ta ũrĩa Samuel Mwangi ũrĩa nĩ mũramati wa kaburi ĩno aratarĩria, gĩcanjama nĩ kĩreyumĩririe mũthĩ wa Jumatatũ. Kwĩ Jumatatũ mweri 4 kĩroko thaa 3:30 he mũthuri wa ngorire akĩnjĩra etagwo Gachuma, akĩnjĩra hena mwĩrĩ wa mũtumia wake na arenda ũthikwo. Ngĩmũria ona ũrenda gũgathika na rĩ nĩ ũndũ wa gũkĩharĩria irima. Akĩnjĩra ona ti rũciũ ndĩrenda thaa ici na niĩ rĩu ta wathorĩra nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga rĩ no jukumu ndoire ngĩmũtũma kũrĩa management ngĩmũtarĩria irima rĩgũragwo mũndũ wa Murang'a County nĩ 1,000 kuma nja ya Murang'a County nĩ 3,000. Akĩnjĩra mũndũ ũcio rĩ nĩ wa Murang'a. Nĩguo ndamũtũmire management agĩthiĩ akĩrĩha irima rĩa ciringi 1,000 agĩcoka akĩndehera rĩthiti. Andehera rĩthiti rĩ no anake nderire maingĩre kaburi twenja irima, twaingĩrire tũrĩ andũ ana tũkĩenjera mũthuri ũcio irima, agĩthiĩ haha rũgongo haha hendagio mathandũkũ akĩgũra ithandũkũ rĩa ciringi 7,000, tũkĩgĩra mwĩrĩ ũrĩa mocarĩ ya thibitarĩ tũkĩũrehe kaburi. Kumana na gĩcanjama gĩkĩ, rĩu famĩlĩ ĩno nĩ ĩikĩtie makaya mayo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmahe marũa ma gũthikũria mwĩrĩ wa Susan Mugure na kũũthika na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na ũndũire na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.